Kigomano-ini kia African Peer Review Mechanism kiria kirehete hamwe atongoria a ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa na kiria muoroto wakio nĩ gũtigĩrĩra ũgacĩru wonjoria mwathanĩre ona thayũ wa mabũrũri ma Africa. I believe we have done well as a mechanism over the past 2 years. President Kenyatta harĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩ agathĩrĩire makinya marĩa Africa ĩtacũkĩtie gũthaitĩra honge cia wathani ona gũtuĩka nĩ orĩtie mabũrũri maya mekĩrire gũtwarithia Africa na mbere. Is to insist that charity begins at home. And even as we look outwards for support, we too must play our part. Member states should remit their annual contributions on time and pay up on the arrears. President Kenyatta ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri wa kĩũngano gĩkĩ akiuga kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu nĩ ageretie gũthing'ĩrĩria mabũrũri ma Africa meheane gũtigĩrĩra motungata matiganĩte nĩ makinyanĩrio na mwathanĩre mwega. We must also not lose sight of the most important element of peer reviews, the need to improve governance as a prerequisite of accelerated and shared development across our continent. Na nĩguo gũtigĩrĩra ũgacĩru ona thiriti njega nĩ yakinyanĩra, President akauga ũkinyanĩria wa kĩrathi kĩa igũrũ no guo mũthingi wa kũgacĩrithia ũrũmwe na ũnyitanĩri. Part of the revitalization of our mechanism, we had strongly recommended fast tracking of the integration of the APRM into the African Union system as a strategy for achieving institutional stability and sustainability. Mũnini wa wonjoria President nĩ endekithĩtie gũthundũrwo mũtaratara wa mwanya ũrĩa ũgũtigĩrĩra mabũrũri mothe nĩ manyitithanio, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra ũndũire ona thayũ nĩ ciagacĩra. Kigomano gĩkĩ nĩ kĩa 27 President Kenyatta akĩrekereria roboti ya makinya marĩa African Peer Review ĩtacũkĩtie ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mbere ya anengeranĩte matamu ma ũikarĩri gĩtĩ. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.